Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Now guys, Ruto no kũlament aralament. Mũthenya wa ira nĩ kwarĩ na mũcemanio mũnene mũno State House wa aspirant a UDA. And guys, atongoria aingĩ a kuma Mount Kenya region nĩ maragomire gũthiĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa UDA. In fact, ona andũ arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA, mostly governors, senators, aingĩ ao MPs matinathiĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũmakĩtie Ruto. To ũguo tu, andũ arĩa marenda kũrũgama na UDA aspirant gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kuma Mount Kenya region, namba yao ĩ thĩ mũno. In fact, counties ingĩ gũtirĩ mũndũ wĩyandĩkithĩtie arenda kũrũgama governor na kĩama kĩa UDA. Already nĩ moete mwerekera. In my next thĩinĩ wa episode ĩno nĩ ngũcoka tũrore ũrĩa kũrĩa Gatũndũ South gũikarĩte, tondũ UDA nĩ yambĩtie kũrũa haro nene nĩ yumĩrĩte gatagatĩ wa Kagombe na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Reke marĩmane othe no makainũka. Nĩ ngũka tũrore hau ũguo na nĩ ngũka tũrore confusion ĩrĩa ningĩ Moses Kuria aritaga cause kũrĩa mwena wa UDA, of which is advantage mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. Reke tũrore, tũkũrora tu column ya governors arĩa marenda kũrũgama na kĩama kĩa UDA kuma Mount Kenya region. Ndĩrenda tu tũrore column ĩyo tondũ nĩyo very important. Column ici ingĩ twambe tũtige nacio. Ũngĩrora Embu, column ya governors arĩa marenda gũkorwo aspirant na kĩama kĩa UDA nĩ zero. In fact, ona Karinda mwenyewe ndeyandĩkithĩtie atĩ arenda kũrũgama na UDA gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nayo ira nĩtwonaga akĩaria, ndeyandĩkithĩtie. Kiambu nĩ atatũ, acio nĩtũrakĩmenya nĩ a ũrĩa, acio nĩtũramenya nĩ a ũ marenda kũrũgama Kiambu. Murang'a, sorry, Kirinyaga nĩ ũmwe peke yake eyandĩkithĩtie. Kiambu atatũ, Gĩthuikũke hau kĩanda, Kirinyaga ũmwe, Meru ũmwe, Murang'a gũtirĩ mũndũ wĩyandĩkithĩtie arĩa gũkorwo aspirant na kĩama kĩa UDA ta governor. Murang'a zero. Naikuru atatũ. Wathiĩ kũrĩa Nyandarua zero na Nyĩrĩ nĩ ũmwe. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi nĩ erĩ tu peke yake marenda kũrũgama. Ũngĩrora list ĩno ĩ, nĩ ũkuona Mount Kenya region nĩ maregete kwĩyumĩria kũrũgama na UDA. In fact, ũngĩrora numbers ya senators, women representative, MPs, MCAs, onayo namba ĩyo nĩ ĩthiĩte thĩ mũno andũ marenda kũrũgama na UDA gũkũ mwena wa Mount Kenya region. Na ũngĩrora kũndũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ arĩa marenda tu kũrũgama na UDA, list-inĩ ĩno ũkuona nĩ andũ a kuma Rift Valley. Na nĩkĩo ũrona andũ makiuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩama gĩa Kalenjin as we speak, gĩkĩ nĩ kĩama kĩao. Nĩkĩo ũrona rĩrĩ, mũndũ ta lawyer Nelson Havi hingo araingĩrire thĩinĩ wa DCP nĩ mararehe thĩna mũno, tondũ nĩ marona DCP nĩ yaingĩria andũ a nanja, yet UDA andũ nĩ kuma maumĩte aingĩ, ĩkahuana like it's a Kalenjin party. Na ũndũ ũcio nĩguo ũraiguithia kinara ruo rũingĩ mũno, na kuona atĩ Mount Kenya andũ matireyumĩria kũrũgama na UDA. Nĩ amenyete atĩrĩrĩ, ground ĩ, ground ti kwega, ground ĩ ndĩretĩkĩria atongoria marũgame na UDA. Na to gũkũ na to Mount Kenya peke yake, ũngĩrora list ĩno ũrĩa mwena wa ũrorete Nairobi County, namba ĩrĩa marenda kũrũgama na UDA ĩ thĩ, ũrore Western thĩ, Ikamba-inĩ thĩ mũno kũrĩa stronghold ya United Opposition. Narok onakuo mĩena ĩyo thĩ, kũndũ kũingĩ nĩ ũkuona ona kũrĩa North Eastern bado list ĩyo ĩrĩ o thĩ, arĩa marenda kũrũgama na UDA. Ũkona UDA ĩtete popularity kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo kinara araigua e mũmaku, because popularity ya UDA bũrũri wothe wa Kenya it's very low na ĩ thĩ mũno. Na rĩu ĩ, kĩama gĩaku ĩ gĩtarĩ na andũ ĩ, andũ matekwenda kũrũgama nakĩo ĩ, nĩ atĩa? Hau niho hena thina munene muno. No guys, thiini wa UDA kwina mbara yumĩrĩte nene muno, na mbara ĩrĩa nene yumĩrĩte nĩ gatagatĩ ka Moses Kuria na Kagombe wa Gatundu South. Remember, Moses Kuria araugire atĩrĩrĩ, egũthiĩ Gatundu South kũrũgama gĩtĩ kĩa MP, na Kagombe nĩ wa UDA, enda kũrũĩra gĩtĩ kĩu na UDA kũrĩ Gatundu South. Nĩ kumĩrĩte mbara nene mũno kũndũ mambĩtie gũikanĩria mĩario mĩrũrũ mũno mũno mũno. Guys, kĩndũ video ĩno ya Kagombe kĩra Moses Kuria gĩtikahie ĩno video guys. Karuire. Tondũ nĩ njũĩ ũreciria tũgatigire Kagombe ge kahĩĩ. Nĩ karuire. Ũyũ nĩ mũndũrũme. We. Tũkũrora nawe ũguo ndũgwĩtĩkia. Andũ aya gĩtigana nao. Acio angĩ tũkwaria ũhoro wao baadaye. We tũkorwo kũndĩ nawe. Now, rĩu Moses Kuria athiĩte UDA agatiga kĩama gĩake agathiĩ kũrehe haro. By the end of the day, from my point of view, Kagombe ahota kũ defect. Tondũ nĩkĩ? Ona makĩrũaga ũguo na othe me UDA, othe ĩ no makainũka. Tuonie Kagombe juzi akĩra Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, oke thirikari-inĩ nĩoheirwo. Nĩkĩ Kagombe aragia mĩario ĩyo? Nĩkĩ Kagombe eraga Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, nĩoheirwo acoke thirikari-inĩ? Ĩka Kagombe arete kuma UDA aingĩre DCP. Ĩ atĩrĩrĩ, oka kwa Rigathĩ wa Gachagua ĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩekũmwĩtĩkĩra? Kana ekũmwĩra aikare oro kũu? Because now Rigathĩ Gachagua must be cautious. Ndakarehe tũkonia thĩinĩ wa UDA, thĩinĩ wa DCP. He must be very cautious. Ararehe mwena wa DCP matigakorwo nĩ andũ a kũmwendia, matigakorwo nĩ andũ a kũmũkunyanĩra. Anyway guys, ketete tuone ũrĩa gũgũikara, ũguo nĩguo gũikarĩte kĩrĩma-inĩ, na nĩkĩo ũkuona Kinara ena mang'ũrĩ maingĩ, nĩkĩo ũkuona Kinara ena ruo rũingĩ, ena mathata maingĩ na kĩrĩma, because mountain is already gone. Mountain imeenda, kĩrĩma nĩ gĩthiĩte. He can't believe it. He can't believe kũndũ kũrĩa kwamũheire kura nyingĩ mũno nĩ gũthiĩte. Anyway, ketwete tuone ũrĩa maũndũ megũikara, ketwete tuone gũgĩkinya mwaka ũyũ mũico, gũgĩkinya gĩthurano-inĩ, maũndũ maingĩ mũno nĩ megũkorwo macenjetie thĩinĩ wa political atmosphere, thĩinĩ wa politics, nĩ gũgũkorwo na transfer nyingĩ mũno, nĩ gũgũkorwo na heartbreak nyingĩ mũno, kwĩna maũndũ megwĩkĩka mũtegwĩtĩkia, andũ arĩa muonaga me mwena fulani magathiĩ mwena ũyũ, ũguo ũguo. Anyway, let's wait tuone vile kutakuwa. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Maoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. God bless you.